nĩ ceceni ya Inooro TV. Adam. Yes, good morning Kamal. Good morning Joroge, ni ndire na uru rucine rwega rwa muthenya wa kana aramithi. Umuthenya mweri 16 mweri wa 3 na tugacokeria Ngai ngatho. Ni gutuhe mbura tondu riu ni ningu wega. Ni ndirega kuona heni na kuigua marurume. No muthi utuko mugima oraire heni. No kuraura na thaici kuraura na marurume. Ngai ni atuhe mbura tondu ni yake niwe mwina hinya ucio. Nari kana ngekwira atiriri. Utiganu witu na Ngai. Kana gukinyirira thimo cia Ngai. Ni time. If you give time. Mbura ni yaura na yuraga ihinda riria riagiriire na riria Ngai endete na ni njui ni tukumuhoya mbura ria kura ri ikorwo ni ya gututeithia to tarugwe kundu kungi ninge mbura thiete na mbere na kunuha kuria Malawi gutithiete wega maundu mangi makiri kuo tukakira Ngai ni wega ni undu wa mbura maundu ni megucenjia andu ni mekugia na mwihoko mbura ni irehaga mwihoko mbura ni irehaga bothi mbura tondu andu ni ahutu na ri gikeno ona igikuria na kubara ri urakigua undu mwega mbura igikeno mbura Ngai igikeno ukira riwa Ngai ni mwega hindi ciothe Kamau hindi ciothe Ngai ni mwega kwi mbura kana kwi riwa kwi huho gukirite kuri utuko kuri muthenya kwi rucine kwi matemo kuri utuko good haya tungithie kuria kundu gwitagwo wanjo hina kibibiri tukorenda kutonmerete gutukania githungu na gikuyu tukamera God is good magatwira all the time and all the time God is good. Tukikuru kama mbata tukore kada Malindi Mamburu tukore mudita Fabian. Na ndo abadea. Na muratonge wako jugo kigeithia mundu. Dr. Kimani Thambo. Dr. Kimani Thambo. Tukomera Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Yes. Mundu cio igwo gitwa Dr. Kimani wa Thambo na ageithike rucine na aria mwe Mombasa mugeithia Dr. Kimani wa Thambo. Ucio ni muigithia. Ni muigithia wega tu. Na ni mundu ungigutara na ndangikuhingisha. Akureta igithia haria. Ugifatara Malindi kumenya Malindi kuma Vasco da Gama nginya kundu gitagwo Chakama na kundu gitagwo Dakacha ukore Fabian nawe. Good, thank you. Koguo Mombasa tuthii tuone Thambo ndagitari tucoke tuoyane na Fabian atutware Malindi bas no gututwa igwa marurumi mone marurumi ne bako makige munini ni na menya nigetha giokeri koba ukakaruheni kwaja wona urege gacekeri urege gaceke no thori muingire no ni mwene gutiari thitima icagire kuona agakia nginya kuona miatuka ya nyumba otherwise thengio Ngai rucine wega na ratacio itwa Mombasa Malindi Lamu Kilifi gicoi-ini giothe githika rucine na karibu sana Inooro TV no twaririe namba itu ya SMS 22488 ya kawaru yako ni 07 na Joroge na no 07 Facebook Joroge wa Githinji na Inooro TV Inooro TV Instagram oyo Githinji Joroge na Twitter LinkedIn LinkedIn no Joroge Githinji aya nere kuigi dikoro TikTok hiyo no are kata no koragwo TikTok Daily Nation erauga ruo rwa muhuko heja baya hurwo bica haha no ni kwiro arerirwe kio no ni huthwa kona ruta ira guku gwa kambuni ino arero tarutania mehuko arutanĩtie mehuko ati ndari kindu igore kweragwo ndari kimwe no na thuti njaga ana ta injaga muno riu turakirwo ruo rwa mehuko already ndora nayo tureheire ruo ndora Njoroge ithiite reke ngwire na kama ndathikagiriria stories cia maburi ma nanja tamaka nginya America gwifengiragwa Switzerland no menya ni kukoragwo na mbeca iria nyingi ona gwifengira ihana kuringa thi ni kunyitanu ni tukwagaga dola no guku gwitu twina ruo ruingi gukira na kuu
dora ithire riu umenyo rira batari ni gudo iragia goro tondu bururi uyu to ni ta bururi wa kugura indo nyinge nja gukira iria wendagia riu kanyamu gagiuka guku nginya gakuo kau nako tondu gatiga guku tu indo nyingire tiga irio cia kuria indo nyinge tugiraga nja riu dora ithiete guthie na dora ugwira batajero geri niratuma miuko yage kindu tondu kanyamu gothe urathukuma urathi ukagura kindu uragura gaciringi 300 riu ni 500 kindu uraguraga ngiri riu ni 2 kana 3 ni uturo ni urituhire muno guku Kenya maisha ni marituhire na indo ikaga importers are shunning costly brands yani andara magwiraga indo na njari ni maragarega kugura indo cia goro makarehe indo cia raithi na magatwira ithio turi andu akawaida ri tugure kindu kĩrĩa aiko gwe kindu ta tuge thimo ya 10,000 makurehera ya 3 ni kuritu no wakiona andu matina kanyamu mihuko haya undu ucio nginya ithio twathie nduka twathie supermarket indo iria itari na bata kana indo iria tugaga ni cia gwikenia ti cia tindo cia riri tindo cia o muthenya kana tindo necessity icio tutiragura the standard rule na kukuria githumo ira kurare maandamano na kwinyana ke cigũingĩra iruga-inĩ rĩene rĩa thirikari rĩkaharaga na iruga rĩu ndoria makuĩte nginya thaburia cia andũ arĩa mararugaga no andũ arĩa mararugaga kũrĩ na outside kitara outside kitara aronete ruo ira wona mũndũ akuĩte kĩnyamũ kĩrĩa gĩa kũigĩra irio karĩa gakorwo nginya geka ndakona karĩa gakĩragwo mwaki na haha thĩ rĩu ta imagine mũndũ akuĩte kau agathiĩ nako nĩ mũkimo mũgima ũgũthi kwendia kũ ti kwendia nĩ kũrĩa na kũnoga haya ũngĩgacoka koya manyamũ ma tarũ tondu nona kinyamũ gĩkĩ gĩkĩragwo kĩbana nyamũ ici mabana ma kambuni ĩrarĩ kũu tondu nĩ thia thirikari nĩ communication something authority yani mũndũ akora agathiĩ nakĩo mũciĩ rĩu akenya kuma ngongo na ngongo iruka na iruka ni maroria President William Ruto na mutongoria mung'ethanĩro Raila Odinga maharanĩrie nigetha rĩrĩ iundu ici cianjia kuria githumo ri na kuratuka gatoro gacio ni Jumatatu muthenya uria rio ni holiday no ti holiday ni holiday kokori maranĩrie maundu matigathũkane no ri wathikĩrĩria mena yeri ikirite mihura matu uyu ndarenda kuigua uyu ndarenda kuigua uyu riu ndi haria mukenya gugitigwo tondu andu Azimio marauga maandamano mao ni magathie na mbere mugithi ni wakurire na nduri na ngia rifathi na ni wakiona uria githumo kurari muthenya wa ira Reverend Canon Chris Kinyanjui wa Kamau ni ukite guku ni umwe wa aria marera president araniria na Raila ikarai de mucire mundu murekaga maandamano githumo araugira arandamanaga niki we are protesting because of the high cost of living we cannot keep quiet while the cost of even basic commodities is going out of hand no age protest nikio mareka maandamano na no acio ni kumona hau na kuragituika muthenya wa maandamano ri ni uyu wetirio holiday koko reka tweterere tukione maundu mothe no kwirorera na bururi uyu ni wa Ngai Ngai niwe mwana bururi uyu nie na njorogeti ithuĩ na Kenya acha Kenya ni ya Ngai ni Kenya ĩrĩa yakwa ndahũragĩrwo kana nĩ rĩa itũ mwahunyerera yene-inĩ tathara tetari mwene kuma ũmũthĩ Kenya ngũmĩne Ngai ngoria yahũrĩrwo ngengere nĩkĩ ithuĩ yakorwo ĩrĩthire nĩ njĩrwo ndĩhe tondu ũrĩa warĩho nĩ twarĩhire na thakame nyingĩ Ngai arokumio mũndũ mwena ũmũthĩ na ndagĩtarĩ nĩ mũgũtũrigita ndagĩtarĩ ũcio nĩ etagwo David. He's a clinical officer. Yes. Tukari horo wa njira ya mathugumo. Mirimu ĩrĩa yumanaga na njira ya mathugumo nĩyo twĩtaga UTI. David Munyoro. Haya, David Munyoro na letwa Kamau Munyoro murata wakwa mũmbunge wa kũrĩa Kĩgumo. Haya. Nawe niĩ twĩna mheshimiwa Kamau wa Mũrango. Kamau wa Mũrango nĩ senator wa Kirinyaga. Nĩ egũka twarie cia Kirinyaga. Nĩ tũraigire Kirinyaga gũtirĩ KMTC. By the gũtirĩ. Tũgũcira maingĩ. Marĩ andũ a Kirinyaga mekwenda gũcokerio nĩ senator wao. Na nĩ makĩonjera itũ imwe nĩ 2248 ya SMS. Nĩguo. Thoma mohoro. No mere atĩrĩ ĩno Kenya nĩ ya Ngai. Na Ngai na thire nĩ ũkũrĩha. Nĩ njĩrwo ndĩhe. Na angĩkorwo mũndũ menyuĩrĩire njohi atahĩkio. Haya.
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kanjũ ya magavana yugĩte mĩhang'o na ũtungata wa thirikari cia matũra yerekeire kũrũgama nĩ ũndũ wa thirĩ wa ciringi bilioni 90 iria thirikari nene ĩnaguo wa county, tondũ ndĩrĩga kũrekereria mbeca kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio kuma mweri wa Dithemba. Imwe ya mĩhang'o ĩrĩa ĩhingĩtwo nĩ ya kũrĩha aruti a wĩra a county ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na county imwe matirathiĩ nginyagia wĩra tondũ arĩa mahũthagĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ matirĩ na tigiti. Waheru wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Minister wa Kigina Professor Njuguna Ndung'u na gakobia speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula na mũrunawe wa Senate Emerson Kingi na rĩkahũrwo mũhũri wa ũndũ wagĩrĩire gũtangĩkĩrwo na ihenya, augĩte atĩ mĩhang'o thirikari-inĩ cia matũra yerekeire kũhotoma nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca cia gũkinyanĩria mĩhang'o na motungata matiganĩte. Kanjũ ya magavana ĩroiga atĩ kaunti nyingĩ ciĩrĩga kwamũkĩra mbeca o mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku, noguo nĩ kuga atĩ thirikari nene gũkinyeria rĩu ĩna thirĩ wa ciringi bilioni 90 cia kaunti. Thirĩ wa mbeca iria citarekereirio mweri-inĩ wa Dithemba nĩ ciringi bilioni 29.6. Thirĩ wa mweri wa mbere na wa kerĩ mwaka ũyũ nĩ ciringi bilioni 31 o mweri, noguo nĩ kuga atĩ mwaka ũyũ gũtirĩ kaunti yamũkĩrĩte ona ndururu. Kaunti ciagĩrĩire kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa igai rĩacio mbere ya tarĩki 15 o mweri, na angĩkorwo mũthenya wa gatano ũtukĩte citamũkĩrĩte mbeca nĩ kuga cigũtonya mweri-inĩ wa kana citarĩ kĩgĩna. Mbeca iria magavana maretia nĩ cia bajeti ya mwaka wa 2022 2023, na gũcerithĩrio gũkũ maroiga kwagararĩte gĩcunjĩ gĩa 16 kĩa watho wa ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. No ũndũ wagararĩte kĩranĩro gĩa President William Ruto, ũrĩa hĩndĩ ya campaign eranĩire gũtirĩrĩra thirikari cia matũra na njĩra ya kwaga gũcicerithĩria kĩgĩna gĩacio, na kĩranĩro gĩkĩ nokĩo President akoretwo akĩruta hĩndĩ ciothe acemania na magavana. We have undertaken to ensure that the transfer of revenue is timely, predictable and fully complied with by law. Thirikari cia kaunti rĩu citirĩrĩirwo nĩ marĩhi ma biacara na magoti marĩa ciũnganagia taũni-inĩ na matũra-inĩ, na mbeca ici citingĩigana tondũ kaunti imwe ciũnganagia rungu rwa ciringi 100,000 o mũthenya. Gũcerithĩrio gũkũ kũratũma mĩcara ya aruti a wĩra a kaunti cerithĩrio, na arĩa mahũthagĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ maremetwo kũrĩhĩra ũtungata ũyũ, noguo kaunti-inĩ imwe aruti a wĩra a mũingĩ matirathiĩ wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura. Igoti rĩa Thika nĩ rĩathĩte kambuni ya wendia na ũtambia wa maĩ ya Athi, komishoni ya mĩgũnda na kambuni ya wenji wa ndemu ya China Bridge mambĩke macokio mao igoti-inĩ thutha wa aikari 489 kuma wadi ya Gĩthobokoni Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu kũria ndemu ya Ndarugu ĩrĩa yendekithĩtio yakwo kũmatwara igoti-inĩ. Aikari maugĩte ihoto ciao nĩ njagarare, amu mararingĩrĩrio mathame kwao gwakwo ndemu thengia yao kwĩrwo makĩnina kũrũgama na mũrũgamo ũmwe na kuga matirenda ndemu. Njenga Wambui nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ aikari kuma matũra ma Gatei, Mwĩmuto, Gathaitĩ na Kanjuku, wadi ya Gĩthobokoni Gatũndũ ya Rũgongo kaunti ya Kiambu makĩrũrũngana marorete igoti-inĩ rĩa Thika kũrĩa marathitangĩte kambuni ya wendia na ũtambia wa maĩ ya Athi, komishoni ya mĩgũnda na kambuni ya wenji wa ndemu ya China Bridge, makiuga nĩ magararĩte watho wa ihoto ciao nĩ ũndũ wa kũmaringĩrĩria ndemu ya Ndarugu tu yakwo matũra-inĩ mao, ona thengia wa kũregana na rĩendekithia rĩu. Matihetwo gĩtĩo gĩa gũkorwo makĩhutithanio kana makĩhusikishwo na decisions cia thirikari cia gwaka damu, na mũno nĩ makoretwo makĩrĩra mũno igoti maigue nĩ ũndũ wa gũkorwo hena damu ĩngĩ o kilomita nini kũringa hau hakuhĩ na harĩa damu ĩno ĩrenda gwakwo.
merumite Kenina kugao marenda marekuo mathie na mbere na miturire yao na hatire kindu marenda mahingerio ni thirikari niguo macenjie murugamo. Ona mangigurirwo kuota ya eka ciringi milioni 100 matirenda. Andu ayo na mangitwarwo migunda ina dhahabu na thĩ kana maguta matirenda. Marenda guikara kuria gwe kwao, ancestral land, kuria mathikire aguka bao, kuria gwatemengirwo ni ndemi na mathathi na gukigayo ni athi. Nigukoretwo na mathina maingi ma meciria ma andu. Ira ni muraiguire mutumia yake ariaraiga muthuri wake akuire iguru ria ndemu oro ino. Tondu anyitirwo ni pressure riri horo wokire ikimutindika nginya akioya gugakua. Koguo meciria mau no horo cio rario ati andu aya kwina kaundu marenda mahingirio niguo maneane handu hakwo ndemu. Mau ni maheni ona mangiheo ki aya matingiuma migunda iyo. Thutha wa igoti guthikiriria mwena wao niriuritie kambuni ya wendia no tabia wa mai ya athi, komishoni ya migunda na kambuni ya wenji wa demu ya China Bridge mambike macokio mao igoti-ini niguo cira uyu hote guthie na mbere. Cira wa fairirwo mweri 3 na igoti rikiuga andu moke umuthi nigetha rihane directions. Umuthi igoti ni rihana directions. Andu aria athi water na China na National Commission maheo na China Bridge maheo thiku 7 nigetha macokie cira wao tugacoka igoti-ini thutha wa wiki imwe. Thirikari yugite demu iyo iri rerigirirwo kuhuthira ciringi bilioni 13 ingiakwa itura-ini riu igukorwo no teithio munene hoka ni kunina mathina ma mai kaunti ya Kiambu na Nairobi. Ndiribotera Inooro TV jitagwo Jenga Waboi. Nwega muno Jenga wa Waboi ria Naivasha nirihuite na gikiro kumana na kuhwa kwa njui ithatu nene iria citagirira mai iria-ini riu kumana na wagi wa mbura. Njui cia marewa, girigiri na karate iria ikoragwo na mai maingi iratuika ihuite na gicunjĩ kia makiria ma 80% kumana na kimera kia riua kiria kigumiire icigo nyingi cia bururi makiria kuria njui ici ciumaga. Ngige wa Nyamu ni mwandĩki wa mohoro na rino horo cio makiria. Njui iria citagirira mai iria-ini ria Naivasha ruraganwo ni mbica iria tucemanitie nayo icera-ini ritu rũĩ-ini rũrũ rwa Malewa na wagi wa mai njui-ini ici ni kumana na wagi wa mbura. Na rũĩ rũrũ ndirahũrĩra nguo rwĩtagwo Malewa. Tũrwĩta Malewa ni rũĩ rwa tene na rũkoretwo rwĩ rũĩ rũnene muno. No ihinda-ini rĩrĩ ni ũndũ wa riũa-rĩ rũĩ rũrũ ni rũhũĩte biũ na rũtwaraga mai iria-ini. Njui icio ciothe itukanĩirwo ciagire kurehe mai maingi muno hari rũĩ rũrũ rwa Malewa. No rĩu nongerora haha hatire mai. Ona ongerora atumia marathambiria nguo thiini wa rũĩ. Kuringana na aikari aria maroraga iguru mai maria mathereraga kuma irima-ini cia Aberdares Nyandarua matuikanĩirie rũĩ rũrũ na gũitirira mai iria-ini ria Naivasha. Rĩrĩ ni rita ria mbere kuona mai mahuĩte na gukinya gĩkĩro ta gĩkĩ. Mai maria matigarĩte ni ta 10% ya rũĩ rũrũ kuringana na ũrĩa niĩ ndĩ rũĩ. Tondu ni rũthiaga rũkambatĩrĩra nginya kũrĩa irima-ini kũrĩa ũrona ni rũkinyaga kuo. Riria kwina mbura no ihinda-ini rĩrĩ ruhana ũguo mai matirathi marugamĩte ũguo. Tona rĩu mani nginya kũgucia na mbombo matiragucia tondũ nĩ manini. Ona thamaki rĩu andũ matiratega tondũ mai gũtirĩ. Kũringana na maũndũ marĩa mekuo rĩu ma rĩera no mũhaka tũikaranie na rĩera rĩa mũthemba ũyũ na no mũhaka tũgerie mũno kuona atĩrĩrĩ atĩ nitwagitira maria maturigicei. Wĩira wa kũgũa kwa njũĩ iria citagirira mai iria-ini ria Naivasha ũkĩimbaimbio ni mũigana wa mai iria-ini rĩrĩ rĩrĩa rĩhũĩte na gĩkĩro kĩnene, mai magĩtuĩka mahũĩte na makĩria ma mita 50 kuma harĩa makoragwo na o kiumia sentimita 4 cia mai nĩcio iraikũrũka. Mai mahũĩte ũguo magacoka nginya kũu tondũ mbura gũkũ ndĩrĩgĩte ĩna kahinda ka mĩeri 4 kana 5 itarĩ iraura. Rĩu nĩkĩo ũrona mai mahũĩte makoragwo marĩ o kũu rũgongo no rĩu thaa ici nĩwona macokete nginya kũrĩa kĩanda nĩ mai kwaga. Njũĩ cia Malewa, Karate na Girigiri nĩ gatagatĩ ka njũĩ iria cionoragĩria mai macio iria-ini rĩa Naivasha na nĩ hũu kumana na wagi wa mbura gũgĩtanywo rĩrĩ mbura yambĩrĩirie kũringa icigo-inĩ imwe kũrĩa njũĩ ici ciumaga mũigana wa mai nĩ ũkuongerereka. Ni kwega orona hanini na nitũngĩhoya ona arĩa mareciria ũhoro wa kũhanda Brugam nĩtũĩ Brugam nĩteng'eraga mũno na nĩ ngũcia narua mũno na nĩ biacara njega mũno no ĩngĩhandwo hakuhĩ na njũĩ Brugam no ituike hadhara nene mno. Mvua ndio inakuja, ni mvua mingi, tunaambiwa ni mvua ambayo ni El Nino,
Kwa hivyo dada zangu, ndugu zangu, musiende kuharibu hela yenu bure, kwa sababu Lake Naivasha maji yake yatakuja juu tena. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu. Nĩwega mũno Ani Ngigĩ wa Nyamu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩ ngwenda tũtikĩrĩ tũgĩcokereria nĩ ngũkũmenyithia atĩ President William Ruto arega na thĩna na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrabangĩtwo kana ĩbangĩtwo nĩ mwaho wa Azimio, ĩndĩ no nginya marorwo nĩ marora ihoto cia Akenya na indo cia Kenya nĩ ciarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. I got into the national team in 2005 in the 15th aside first, my first ever tour with the 15th aside. After that, I was called up to the 7th team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ando a Ngai rekei tuhoe. Mwathani Ngai re witũ nĩ tuoka mbere yaku twĩgũcokeria ngatho. Nĩ ũtũrathimĩte na ũtugi waku. Ũgatwaranameria mĩhaka itũ ya o mũthenya. Na ũgatũgitĩra ithuothe hamwe na arata na arĩa twĩtainwo nao. Nĩkĩ hihi tũngĩgũthukĩra o tiga tũgũcokeirie ngatho. Dial *811*337# to get Adoa Ngai. Ndio kumenya muno horo wa safety ya mwana wako na lea. Nĩndĩrageria ũrĩa wothe ingĩhota. Kĩndũ kĩrathumbũra mũno nĩ atĩ Leah is expecting, but she's missing. And to make the matters worse, kĩũria mũthuri wake ndarĩonekana. Ndũrenda mbeca. Wĩciragia mbeca nĩ kĩhonia kĩa mathĩna mothe. Turanĩrwo kĩũngano-inĩ kĩarĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven. O warĩha ciringi 300,000 harĩ buroti o yothe ya Optiven, nĩ tũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. President William Ruto augĩte thirikari ndĩrĩ na thĩna na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ mwaho wa Azimio One Kenya Alliance, ĩndĩ matigĩrĩre nĩ matinagarara ihoto cia Akenya na njĩra o yothe. Arĩta mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ mũrigo wake gũtigĩrĩra atĩ arutani a wĩra na maabitha a borithi nĩguo gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya Kenya ndĩnatharario kana indo ciao cianangwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Wachunge mali Gĩikaro-inĩ kĩa atongoria kuma kaunti ya Trans Nzoia kĩrĩa gĩtabanĩirio thingira-inĩ wa Iregi nĩ kũnderetia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathaganio nĩ mwaho wa Azimio One Kenya ya gũtetia thirikari yũkĩrĩirwo na njĩra nene. Sasa yeye anapiga kelele ati unga iko juu. Siku alikuwa anasaidia Uhuru Kenyatta akiwa mshauri yake, unga ilikuwa 250. Hakufanya maandamano, hakuambia Uhuru ateremushe. Saa hii tumeteremusha, imefika 175, anataka ati kufanya maandamano. Siku fertilizer ilikuwa 7,000, hakuongea. Saa hii iko 3,500, anasema maandamano. Magĩtĩtĩrithia bata wa gũtĩa watho, atongoria aya nĩ manyũrũrĩtie ikinya rĩa Odinga rĩa kwanĩrĩra kũrĩ arũmĩrĩri yake atĩ tarĩki 20 mweri ũyũ nĩ mũthenya wa kũhurũka nĩguo makanyita itemi mũrũrũngano-inĩ. You cannot be walking around telling people you want somebody to observe the rule of law
and you yourself are so blatantly breaking the rule of law and giving a fictitious declaration which has no basis and has no legal notice. Isn't this impunity? President Ruto akira Odinga ati thirikari ndiri na thina na mirurungano yao bata ni akue murigo wa gutigirira ati ya Kenya matikahingwo mihango-ini yao ya o muthenya ona kana indo ciao cianangwo. And we have no problem with you organized demonstration, but please, it is your responsibility to work with the police to make sure that the rest of the citizens of Kenya, their lives are not disrupted, their property is not destroyed, their business is not affected. They can go to work, you can carry out your demonstration. Hindi ya giikaro giki atongoria ya Trans Nzoia ni mereirwo tabarira kihiri cia uthii wa nambere iria ni hamwe na kwararamio na guthondekwo gwa tauni ya Kitale niguo kuhota kurumbuia mabataro ma aikari a guku aria mathiete nambere mongererekete. Ngiribotera Inooro TV ritore kwa ni Wangui wa Mwangi. Wega muno Wangui wa Mwangi ni undu wa riboti iyo yaku na niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri mangi na njira te ona cihanda thaa 3 cia rucini haria hothe uri kwaku ndiramenya ni uraigua broka igua wega tiri wanywa mai he undu nunga kamutarariko kega ni urakena ndona ringi muno maikena muno na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia mbura na makire kiheo kire ngwira kinene muno kia muoyo mundu gwitwo Kamukunji Sini ageithika muno Timom Karabati Gwiji geithika muno ndona njira kuri uri Jacob Gishuhe wa Raini geithika muno we Githumu kana Jacob Gishuhe wa Njoroge we Githumu geithika muno Teri wa Ithira geithika mundu gwitwo Bethi Shege wa Gacarage uranjira kuria githa kuria wikiguria kurita ukiganjo thika na kuu no mbura Lion J Mutonga geithika muno Governor JM geithika muno wikuritago uyumiririe asante sana Sheri ndona njira wiku geithika muno Charity Jerry we Maua atanjira kana Maua ni kuraura wa Kiiru wa Murera geithika muno we uriga twi hamwe muno mundu gwitwo Gaicajiro Mwangi ona rũĩ rwa Turasha rutire na mai na rukorwo itirire mai maria mathia na Ivasha no thiko nini gucokia mai ndukamake muthuri gwitwo Gaicajiro wa Mwangi Philip kama wazima man ona wegeithikira oro hau mundu gwitwo Milka Muthingati muthe ni birthday yaku ngakwira happy birthday ndikuga wakinya miaka igana no ni ndona geithika muno na ungeithanirie kuria Rware kongo kiranga wa Zangare wa geithika muno uranjira kuria na kuona mbura gwa Kairo mundu gwitwo Jeanette Gatehi geithika muno good morning ndiamenya ciana cie mucie umuthe gutiri gukira tene ati uhariririe ciana cie half term Marira Njoroge mbura ni nene muno kurite utuko mugima na tugacokeria Ngai ngatho uni maina wa famu Murutwo Marimu Western wa Mboga geithika muno ticha Karanja waria vai geithika muno na mundu ogwitwo atia mundu aranjiretagwo Gideon Njara wa Gioshe ona geithikira hau geithikira hau Timo Moi kuma kia mabara ona ene wageithio ni Jeanette na werwo ugie na mahinda mega Kamau mbura ni njuru na ni njega tukenete muno mai megikeno ndauma nja hindi yo uguthoma mohoro kurora marurume na henire na ni mega na ndaigua gikeno kiu kia mbura na ya ndatira ndaigua wega ona nwagire mbura ni ikarage kauna ni hindi andu manjia kumenya bata wa mbura ni njega ni ndaigua ugithoma rugano ati njui ciumite kana iniarite na guku na Ivasha Turasha Marewa Girigiri Karate ati sikosi tirire kuria na Ivasha riu ni ikogia mai tondu ndeciria ona ku mbura ni ringite tarwa gwitu kamiti nona rwiro retanitio na njera ya kamiti awi rwahoire tene na horo githina riu ni gucoka Ngai ni mwega mundu gwitwo Murage wa Jimland Agencies ni atugeithia rucini kwa ni kuria Kagio Kirinyaga ni mukenu rucini Murage na Murage tidia wega twina mwecimu wanyu kama wa Murango ngikona kiuria kwenda tumurie o uguo watuma ngeithi kiuria kiu ni gioke na Tidanesa my brother mundu ucio ungi gutugeithia rucini ri ni mundu uri okuria Ruraya Njoroge muthuri uria etagwo George Ibogua ri arauga ageithirio Muthee Kimiti na Ambrose Kamau na Ndegwa othe Metacoma Washington America tikana ni Ambrose Kamau uri umwe Ambrose ni kwakoragwo ni athire America no muririkane Ambrose ni muririkana muno ngomenya ona ni wega muno ni anyonirie gutwarithia ngari Ambrose na icoka kindiganiria kia burodi toifi Ambrose geitheka wirora riu ni makegethio ni George Ibogua mena Muthee Kimiti na Ndegwa Metacoma Washington atimena nau
mena mutheke miti na ndegwa othe mekundu kuretwo Tacoma Washington. Very good. Ambrose ri niwe wanyonirie kutwarithia ngari iru kugia no rume bara kumiriria bara na niwe wanyonirie kuhuthira kanyamu kana nona mundu athiana na karekoda na ka microphone niwe wanyonirie kahuthagirwo na icoka kinyonia woka na audio ri uria wameikagia ukatinia inserts no uria cibati gutwarana na rugano twanaruta nake mawira muno maya momemerekia kuria gatundu no thima kwa ri mbura iria ikuo ne yango na marurume niguo ni yure piu andu mahande irio cia unduire ni Mose wa CDDC kuria Shania na Mose wa CDDC Shania twira tutindie thayo na kama uo hirio tukira Mose wa CDD ri o tukiongagirira uguo yuga ri turingiriria a Kenya gaka ni kahinda ga kwanja kugetha mai mau matikore niguo miberethi na ngatari mithambie wega nigetha mai mau mathitangi kana haria uigaga mai maku no ria tari itangi ri uri utari na itangi no eje kamutaro kana karima gakuiga mai water pan ugekenja wega na ukahande nyeki ya mulching na tumiti twa mirangi ukuiga mai hau nginya ria wakona riwa ungirajete mbere kana riu kwaura no wenjona riu na aria maheanaga matangi ri magiheane matangi actually ona governor wa Kiambu ni tene ona weheretie ruwira wake wa governor ri ni heanaga matangi ona mundu ngikuheana matangi na aranirire guko ira ri ni Mheshimiwa wa Betty Maina ira ni ahauga ni kuheana matangi na ni mane araheanire matangi maratwaro cukuru uretwo Marume Primary School ona biceria ndina cio arandumeire ri ni cio itangiritwo ritwo Marume Primary School na itangire riretirio ni uria winete rwimbo wa Ndikaria thithino yene wa weru aretirio nia na Mheshi Beti aretikira itanginirira twarirwo Marume Primary School. Yes, ucio ngi tumathome ture ni mundu ugwitwo gitao better best arauga ni atheca thi riu ni kwega ni kuru ni arinda rukungu na mundu ucio ngi ni mungai wa Dafa ari kuria Bombolulu Mombasa arauga mwenda kumenya uria guthiaga poti ya Mombasa na ya Lamu ri mwaria nake ugera kumenya uria poti thiaga aria na mungai wa Dafa Bombolulu na wajire ndenda kumenya uhoro wa transport Julia Kiruhi Jimmy Kiruhi ri gukurigana ni transport iriku tondu we akoragwo na marori no atutu twa yero tukona kiria kia yero tata ona rugera kumenya uhoro wa tataria na Kiruhi ugenda kumenya horo wa matatu Nairobi aria na wa Mbogo wa Kanoru ugenda kumenya horo wa Nduthi aria na Muriithi wa Nduthi Akasarani ugenda kumenya horo wa tukutuku na mundu wa tukutuku tutabatekirie tugicokereria tukukautukira mara mari ngariti. Good morning. Asante sana. Fresh episodes now available on View Sasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Wekata ndila. Ngalieni ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukuja hivi. Kwani koko mia kwale. Mbona Mike. Nicha wisi kulungana na maisha makwa makuki zekani. Waiki ndunisi. Waiki ndunisi. Pita na kuwende yako. Hapo ndiye kufikiria. Kimbidi, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Neisa jamana dohio kuma kafatine ito ya tafarira cia thinema iria wetete. O muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Ni thande cia uriro wa wendo. Utorire mwana ko imamu wanyu. Na amutiga ku. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini. Ubio thie. Ikiwaya ya kuthokira we. Dumurano na ngahiha cia micii ni ndogo. Riu ni ihinda ria gwitwo tag stress. Na witue fiu ndungeheo wira kwa View Sasa. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Are ni agukania. Wewe tukimenya mathina mari andu aria ngimahitukagira. Rich Kideno. Gucanio na mitangiko ya ithaga riene.
nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inoro TV ndũkahĩtũkuo. Wĩgwatĩra indo na bei bacĩrĩre kuma gwĩ Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket itarĩ marĩhi na ciringi 11,225. Oho wĩnyitĩre thamo cia Addix na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kilo 2 na ciringi 645, ndengũ kuma Kopia kilo 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1,500 kenda. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagũra kuma Kopia tũkũrehagĩra kũrĩ Kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Good. Gwicira no tucokererie nigetha turore maria mari ngathĩti-inĩ mweri wa Inoro TV hara hothe uri ũgĩkenerera mbura mũthenya mweri 16 mweri wa 3 mwaka wa 2023 kama muno tindĩtie ũmũthĩ 16th March nĩguo kwaura tiguo nigetha tuone mwaka ũyũ Ngai atukinyeria ri kana no tuhote gũtaimithia rĩu twanji gũtaimithia twathi tukĩroraga rĩera tukandĩka no tuhote tondũ nona mũndũ ũrarĩmĩte mũgũnda wake na agekĩra thumu na agaita tũbebe gwikinya Monday next week ciuko cinyumiru kungiaga mbura ningi igukorwo ciokorwo ciathiathianga ko mapema ndio best handa tene andira mahandire tene tari ne marakorirwo magetha arama nonaga mbura no rairire nini January nona mahandire mbura kianjia akihanda tubebe ni agetha mieri ere nona kwaurire December na November nere ko yakoro na ihenya na January riu ri no menya ne yo magiriria rio egikorwo ethukite ri ni ona kuarerio wari no igethagwo kindu tuthingathiti ya nation niguo turero gutire kindu mihuko-ini itu ayonake na tukahurirwo mbica ya muthuri wikirite mufuta wa blue navy blue na shati ya blue na tie ya blue. All these are shades of blue ni oyo ngimurora ri ndana ukorwo atari mbia ni kwirwo ri twahure mbica o ni mundu wa kuhurwo mbica ni tore guku mugika story cia mbeca ri mwaga bia mukagira metha-ini kamera ego kana fantasy kiuga ibuge siria ne bia ku masumani mude muci ona cie nyingi na ingi ni ngiri 3 cia kamera yangu ya igwe cigo hare fantasy nake ri o kana kamera yake riu ri mundu ara ekiro bica kuonania atiriri ruo ruria twina ruo kana rwina andu aingi reke njuge andu amwe tondu ti othe njoroge ti andu othe matari na mbeca kwi mena cio nyingi riu twakirwo ciringi no irathie igiteaga riri no irathie kihinyagiririo ni ciringi no ya Amerika etagwo dora dora tha ici ndiraigua irathakira igana ria 30 kindu aca dollar breaks above 145 shillings as market ignores CBK rate. Dollar makiria nona ate urega ukugeta ciringi niguga wanu 30 kindu riu no riu ngathĩti ya Business Daily iratura dora irathakira makiria ma ciringi igana ria 45 ciringi igana ria 45 ndire yakinya hau ona ndirakwira katari mbeca nyingi muno ici ndire yakinya hau ona hindi ya kana dora ndire yakinya hau ugo niguo dora ihana riu nikio riri tucoke nation turerwo indo cina goro indo cia mucie no horo wa biashara traders point number 1 traders have raised prices of goods citing rising import bills kuratika tene ndo ria andu marahuthira mbeca nyingi kugira indo na nja ni mongereire thogora wa indo iria ihuthikaga na indo iria ihuthikaga mucie na ni wega twire mwiroreri atiriri tutigiraga indo nja na ciringi ya Kenya tugiraga indo nja na dora ni wagira kindu kiarihirwo dora giakinya uko ni urenda cokie bia ciaku tiguo ukwendia goro ugenda kumenya hindi ya dora ina goro guthiaga atia ri kama gukigura indo cia ngiri igana rimwe na dola ucoke wakinya guku dola hindi dola ukigura ikwendagio ciringi igana woka guku yoka na 45 ri
si aikora cigurite ciringi 100 cia Kenya na one $1 ukwendia ciringi 145 na hendo ndutaretaga baita gaku riu coke wongerere baita riu dola niyo yaku ciringi 45 hari ciringi 100 riu andu aria magiraga indo njari na ni tukwenda bururi uyu tumenye uria tungithondekaga indo ici tugiraga ri ona kaba tukata mu China ituthi tutume andu magathome githomo kiu giuke guku ri tondu jigwa niguo China yekire ri andu acio magiraga indo nja riu kiria mareka ni marethema kugura indo cia goro tondu wathi ware indo cia goro ri uguka kwenderia au ti andu aingi mari no hoti wa kugura indo cia goro thiini wa bururi wakiro supermarket riu mundu arathie shopping kuria ukona indo urathie ukagura tumugate na iria na mutu kuria kwa indo cia basic kuria kwa indo cia miago ri hati mundu rakuhiriria urona mwena ria ma TV na maundu maria ma electronics uti mundu urathie na kou kwa indo cia mene na maguta ma goro ri na migathi na andu guti urathie kou tondu riri ni mutu ukugura ni cukari ukugura na mugate na iria ria mwanai kana wathie kugura manungi wega riu high costs shrinking profit margins for traders nikuracoka gwakorwo kwina ona andu aria maragura indo icio moke mendie gucikindu maraikia muhuko riu nitakuga atiriri kindu turaguraga ciringi 100 tene ri na $1 ri riu no ugurie ciringi 145 page 6 ni indo ciagia goro tugutoria ruru wagire tugutoria kwa kiura Growing exports and the diaspora remittances are the best ways to boost availability of the dollar. Yes, ndakwira atiri tungenda gutonga tungenda kunina thina ucio ni twanjie gwithondekera indo citu twanjie kugura indo citu cia guku na wandu itu aria meruraya ri matutumire mbia a George Bogua ri na Bruce Kamau ri na Mutheke Miti na Ndegwa Metakoma ri a Joe Mugai mekure America ri mwaji gutumira $, tuna bata na $, ri Jeremy Damaris tumai $. Ni ciu kenea na ine gucigira Njoroge wa Nyagi we Alabama mundu gwitwo ithe wa Nderi mwe kuria Indianapolis ikirai mbeca icio handu munene na mwandike kabau kangethenwo gucio JKIA tutumire $. Gugu gutire ni kumu bururi nduri na $. Taruna wikorogeraga indo nja wa bururi wathie bengi ni kuga unengerwo $. urero gutire kana he irio urero ndungikiria Ken Geshiga na no nyende kugia namba ciake is a chief economist at Mentoria Economics. Note no gutaura that for a country that is a net importer like Kenya, a weak currency huthu directly leads to a higher cost of goods. Ni tumaga ithuothe twanjie kugia thina na indo ikagia goro. No nyende kuria Geshiga tiriri ondu mona economist ari angi ciringi ino ngekiro hinya na ki endo igua to hende tuka na ndana kwira ringi balance of trade mugakorwo indo iria murendia ni cigana ine iria muragura taru ngirora America ri endagi indo nyinge Kenya gukiriria tuguraga kuo. Electricity consumers, I being one of them for instance, now pay more than double the amount they paid a year ago. Mundu wothe urahuthira thitima umuthi uria arihaga mwaka muthiru na uria ariha umuthi ni maita meri token iria waguraga cia ciringi 500 umuthi ucirendio 250 ngiri yes to ni maita meri yes ni double tari mwehe na mundu wi haha ugiraga mitumba kuria ruraya aruga nguere araguraga ciringi 300 iria to sweat pant ri no akimenya kimufuto kiu na tikiega muno na mundu rumeri ge sweat pant araguraga ciringi 300 riu aragura ciringi 500 koguo nona kiongerekana 200 riu koguo ri giakinya guku ri gikuma 8 kana ngiri nona akigura 500 ha ndugikira transport ya kurehe yokinyia ngiri na kindu gikugutha ngiri na kindu riu uturo ni ukurituha waigua kiaru tarakino uturo murituri niguo uyu riu andu aria mari angima ni marawonu turero ati ari ingima. He wants that ugali consumers could be big casualties of aggravated situation in the country. Agikohe mundu kuona ruo ni mundu adeta kuria ngima. Tondu muthei wa mutu arauga ndari na mbembe. Riu ni twicirie kuriaga indo ingi wa githiji. Turiaga nona andu anduma na ngwaci na mianga na ikwa ithia go igatuika mutu. Ni tukumenya guciria icio. Ngima ni tugutigana nayo. Ona ucuru ni tukwanjia muno. Ajeri wa uji meukoro na mbia muno riu.
Andũ marĩnyua cũrũ. Tondũ cũrũ gũtukanio no menya cũrũ gwĩkĩrwo indo ici ingĩ. Cũrũ nĩ kũhonio honagia kana nĩ kũhonio. Rĩu wekĩrwo nĩkĩo wĩkĩragwo indo icio cia mandacu. No rĩu rĩ wagĩa mandacu matware ku. Tũrũgame page 8. Page 8 haha hena rĩrĩ ũhoro wa siasa ũhoro wa siasa no ũrathi na mbere na ũngĩrora no wone President William Ruto na Raila Odinga arĩa mamarũmagĩrĩra nĩ mararigwo ũrĩa megwĩka tondũ mũthenya wa ira kũrarĩ na mitha ya mathiko ya ũrĩa ũrarĩ mũnene wa Communication Authority former ũgwĩtwo Francis tometaga DG kanetagwo DG Francis Wangusi nino nĩ raini to ya communication ari munene wa Communications Authority na haha hena atumia akĩrĩ makĩrorera ithandũkũ rĩake aya nĩ atumia amutigaire handĩkĩtwo atĩrĩrĩ ndikaige ũrĩa gũtarĩ former Communication Authority of Kenya Director General Francis Wangusi's widows nĩ atumia ake Agnes Sitati wa Mukota na Elizabeth wa Mukota me kũrĩa kanitha ũretwo Friends Church makiona mwĩrĩ wa mũthuri wao aya gĩkũyũ ndũngĩona ũũ mwangĩrĩ igoti gĩkũyũ ndũngĩona ũũ atumia rĩ mwangĩrĩ igoti mwangĩrĩ igoti ona ũmenyaga kũrĩ na mũtumia ũngĩ wakora rĩrĩ mũthenya mũraroka gũthika mũndũ rĩ ũgakora kũtioda no nĩ atumia erĩ no mone mũkũrũkĩra ũrĩa ũngĩ mũno ngwĩciria wĩ mbere nĩwe Nyakĩambi nake ũngĩ nĩ Nyakĩambũri ti nderirwo nĩ Nyakĩambũri nderirwo nĩ Nyakĩambũri ti Nyakĩambũri aca nĩ Nyakĩambũri tondũ ahũthagĩra mbũri iria mũthũkũmĩte na mũka wa mbere koguo ti kwambũrambũraga aca nĩ Nyakĩambũri nona atumia arĩa mũndũ ũcio na mena thayũ makĩmuona rĩa mũico nĩgetha agakĩhurũkio Nyakĩambi na Nyakĩambũri rĩu tũrakĩrwo haha arĩa marakĩrĩ mathiko maya ta Eugene wa maroragire atĩrĩrĩ tũtirĩ agũrũki tũgĩtia maandamano otiagũrũki magĩtia maandamano akoiga atĩ maandamano nginya South Africa mũthenya wa Jumatatu gwakorwo na maandamano ndegwĩte mũndũ gwĩtwo Julius Malema koguo maandamano makanjia South Africa moke Nairobi mambate But you see now the question is President araiga ndai na thina na gwĩkwo mĩrũrũngano ndai na thina nayo mũndũ kwenda kũrũrũngana nĩ arũrũngane no indo cia mũingĩ igitĩrwo maũndũ ma mũingĩ magitĩrwo tondũ ngĩthiĩ hau kona-inĩ President nĩ aracemanĩtie na andũ akuma kũrĩa county ya Trans Nzoia na aretire Raila my elder brother mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ tũtirarega gwĩka maandamano no ta ikara thĩ na borithi ũmere atĩrĩrĩ maandamano mau magakorwo na thayũ atĩa tondũ tũtikwenda gũkaigua kĩndũ kĩa mũndũ gĩathũkio tũtikwenda gũkaigua mũndũ woragwo tũtikwenda kũigua hathara Governor wa Trans Nzoia etagwo George Natembeya arĩ mũnene kũrĩa Rift Valley niwe warora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgitĩri na hĩndĩ yake kwarĩ security njega mũno arauga atĩrĩrĩ Natembeya my people have no time for demonstrations andũ akwa matirĩ na mahinda ma mũrũrũngano elections are over and it's time to support the government in power to deliver the promises we made to the electorate ithurano nĩ ũhoro mũthiru nĩ ciathirire rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũnyitĩra arĩa me wathani-inĩ mahingie ciĩranĩro iria meranĩire atongoria a kuma Trans Nzoia marathiĩte gũcemania na president thingira-inĩ wa Iregi mũthenya wa ira na amwe arĩa mararĩ kuo nĩ ta minister wa ũgima wa mwĩrĩ ũgwĩtwo Susan na Khumicha kũrĩ na abunge ta woman rep wa Trans Nzoia wĩtagwo Lilian Sioi Lilian Sioi haya kũrĩ na mũbunge wĩtagwo Alan Chesang wa Trans Nzoia kwĩ na Ferdinand Wanyonyi wa kũndũ wĩtagwo Kwanza na former MPs Joas wa Mangoli na Noah Wekesa amongst others tiga kwĩta andũ acio angĩ others Rigathi wa Gachagua deputy president ndegwĩkĩrwo kwa others na ararĩ ho ndũkwakĩrwo atongoria kuma Trans Nzoia sawa atongoria kuma Trans Nzoia no kiugo gĩkĩ among others rĩ ko mwandĩki wa ngathĩti ũngĩhota kwandĩka andũ othe rĩ ĩyo ti rĩo among others nĩ mahũthagia andũ nĩkĩ atĩ among others by the way no deputy president tondũ aya mekirwo haha nĩkĩ mekĩte nĩgetha arĩa angĩ metwo others deputy president nĩ araririe thengio mũno nĩ gũndirikania hau nĩ araririe thĩinĩ wa mũcemanio ũcio arera nĩ mweka wega atongoria kuma Trans Nzoia nĩ gũthura kũruta wĩra na thirikari na ndakena atĩ mũtirĩ amwe arĩa kana mũtirĩ ithabu-inĩ rĩa arĩa marabanga mĩrũrũngano tondũ tũroria atĩrĩrĩ Raila aregire kũrũrũngana hĩndĩ ĩrĩa fertilizer imaga 7,000
na mutu aimaga ciringi 250 niki tondu ni agiakirurunganire hindi iyo last year hindi mutu aimaga 250 Raila ndetirie maandamano ndetirie mirurungano ndaririe akirete ki no riu ni agwitia maandamano iri mutu raima 1 kindu atongoria acio angi riu auga acio angi no tuge acio angi atongoria acio angi ni maraniriire ati uhoro uyu wa kuga Jumatatu ni holiday ri Raila ni ahititie ni kuwa uguo tondu bururi uyu ni uri watho Kenya itongoragio ni watho Njoroge ni watho turumagirira bururi uyu ni uri mawatho na mawatho ni uratutaririe no wagirwo gwita andu holiday riu ti holiday ti Raila acha ti president minister wa mibango ya thirikari na interior na ugitiri wa thiini to national coordination na niwe thaici professor Kindiki Kithure acha Kithure Kindiki Kithure ni rio ria mbere Kithure Kindiki ni tawe Njoroge Githinji you are not Githinji Njoroge Githinji Njoroge is your son yes no yes Githinji Njoroge is Njoroge Githinji is my dad so I'm Njoroge ugikagia mwana wakahi ni Githinji Njoroge good tu hamwe thank you sir so you are Njoroge Githinji uri anake ni Kithure Kindiki ucio niwe wina uigiririki kana responsibility ya kwanirira muthenya uria angiona thutha wa guthuthuria andu mangikara muci mateguthi wira iria itagwo holiday na itwaru onake ndatuage ika katiba ni yambite gathana thiguku mithenya ya thiguku ni iriku no riku gicoka guke kiundu taru hindi guthia gwakorwo na mathiko ma mundu munene kana gucakaya mundu munene muthenya ucio andu makaheo kanya no ririkane taru hindi ya Kibaki andu mahirwo muthenya umwe no ucio nogwa eta discretion ya thirikari no ti mundu o uguo na ndigoro uguo ngimini ati kuhuthia ti mundu imeona kuria ima okay gati rucio ni thiguku gutingihotekeka that one can never happen hau utaririo wega muno he mundu witu na ngumuta witu tondu ndeona ritwa riri agwitu page 10 wetagwo Maxine Wahome Maxine Wahome ri ni mutwarithia wa ngari cia safari rari ni muiritu munini wa miaka 20 na kindu eigoti ni Njoroge na ena cira mugumeire na ti cira mwega ni cira wa mada pratika kana mwana wa igoti ni uratuirie kana mwana thitango raigire atiriri ati mundu gwitwo Maxine Wahome muiritu uyu wari dereva wa safari rari ni ena cira wa gucokia hari njuragano ya muratawe mwendwa wake wetagwo boyfriend yake ugwitwo Asad Khan ri ati ni uragirwo na riu Maxine Wahome ni ufatie gucokia cira wa gikuragwo kwa mundu ucio Khan na Maxine Wahome ni ahingiritwo ku jera ya atumia ya Rang'ata kifegu thoko kuo na riu gatiriri mwena wa thitango rauga atiriri ndrenda mundu gwitwo Maxine arekererio kana aheo bodi aciragire nja tondu ati nore she's a flight risk no ni arerire jaji atiriri nie ndingiura amunjikaraga na aciari akwa Kiuna Estate Nairobi kuni kundi na nyumba yakwa Kiuna Estate ya Kiuna Estate ni goko bururi utari weru utari ingi Kiuna Estate Kiuna no goko Nairobi no Nairobi ino riu arauga atiriri ntigai ku ati no njure nie ndingiura ndikana baba na mami aciari akwa kuria Kiuna Estate aleto Maxine Wahome no gatheti no dimana maundu maingi Njoroge by the nation for the very first time dimana story nyingi page 18 tuane cartoon ino dimana maundu maingi acha ndire no horo eno matangatho ni moina maingi mariri kari hindi andu insurance maraheo ni hindi ya mariri metawati ma dividends tuthi cartoon andu no tole kaira kireto ni hongo kuragia atiriri to gatheti thiku icio cokete kwa na maundu maingi ma insurance na aria marutitawira insurance makirihwo kambuni cia insurance nduraciaga makiheo ngoga arafu ni moi arafu andu insurance makagia matiriganagirwo uiguaga within the next 2 weeks ni uredo rihe kaundu ni mekaga ni kuririkania mundu no matiriganagirwo ka message kaogokaga idari ya maramenya anga matiriganagirwo no ni mafatio no magateaga andu kihe taru ungikira insurance gari uthie miaka iri tari wage accident no agire kugoitherio taru ni for the last kuma 206 for the last 17 years ni ndirakire mukindo no na karamu die ndaheo
ona kadaya leo na ifuri tari kurwa ni magire kurora tondu ndagia amwe ni ndui gugitikaga wewa tutige rora ithuothe kana ngari citige gwa ciothe ni magire oriri gutugaga mundu tari wagikone uthiete miaka 3 tari wakire mukinduri ona ndukiona diary kana ifuri kana karamu tau ni ndina 17 years ona ki ndiro wa claim ki fegi yakwa ire ndwaraga kanyamu ona karamu ndire yahe ni hendi ndainukaga kirori ki mbere yakwa gikambia kahiga nona kirori uria kigambia kahiga ambia gicicio gigiatoka ndorie kama atoka kaima mwena uyu kagithie nginya mwena uria ungi na kigia tari macata ni kururo meingi ni thondekithirie tondu ruguthi kuga niki yakire mutino hau akera ihiga ria kugutha kana yo ni magwa nekere mathake mama makira kwa insurance jaga no iguthondekere ene turamera atiriri andu amaturaga faida tondu insurance na fegi ani kwa gabia cioreire ndoni fegi ithondekete faida 40 billion insurance ni omebia mugacokagia guoko tucokagirie guoko na mutugoitherie kiria premiums na rate gikone gicokagia guoko na mugagitira andu kaburi rimwe tondu ni mugiturire bia muno tuthie katuni ha mundu na wira murito haha wa kugucia ki ici ni ngamira arenda ngamira ingirire karima ga cindano jabeno ni karima ga cindano jabeno ikirite nguo wa yellow na nguo ni mwandike haha mbere na ugacoro hurubaro uretwo United Democratic Alliance UDA aragucia ngamira cingirire karima ga cindano no ngira kwa nagerio ingi ikaunika ona cindano ingi igwite hau thi nyinge muno ciunekangite na ici na aria maciunite ri ona matieriga riu waingiria karima gaka turero hari iguru ni kuga atia one party rule ko ungiona ngarekano no ya kuingiria karima ga cindano ri ngamira kuingira karima ga cindano ni kuonania ni undu muritu muno ucokia bururi o wathani-ini wa kiama kimwe ni tumia kou uyu wega rurire aregire ndakuriga niko ngathia na ndari na mundu ramitinde kana ukuthutha ikwenda tindo kana ukuthutha kihuragwo nyahunyo na ici ngethutha ni irege ici ngeithicitire cione ino yaiganira nayo ni gwika atia na thio ne toguthia riu ino irarega ri ibatu ko kihurwo na ukuthutha kahurwo muno igitindikagwo na matigo kiriga tumothio tu mundu no amenya tumothio ungirona tumothio mwiroreri tata tikwenda kugweta mundu haha to hatirire twari andike ni njui no tukurie ni urame andu ani uramamenya ni ndamamenya othe taru mwarimu Njago ni handa ngirigwo ni andu aya ni othe ni ndamamenya Kimani Mauso ngirigwo ni andu haha Kimani ndangimamenya Kimani Mauso ndangimamenya Kimani muri uhoro wa riri Kimani muri uhoro wa aigithia no ti aya teti ndamamenya niguo Kimani muria ni kuthaici kuragurwo migunda ungimuri horo wa migunda no haha katuni gaka nige kumuikarira hau nige kumuikarira Kimani kauga kumuikarira muno icio ndeto ndangimenya atau no ngimuria no na ngua ya yero Kimani ndoi ungimuria ni riku no rarega kuingira ndangimemenya no kira kiratuma andu magie na idea kidogo ni tuteru nona tuteru na iniuru na hari henda hagena miwanu na hari rugongo fio hari hena tumiwanu hau niho turi tondu guo niguo kuri no ageithio ni Johnson Mukuha ndagitheka speaker wa Murang'a ndagitheka mheshimiwa Johnson Mukuha good morning kwone kwao ni kagima no wakagema ni wakagema kagema gicagi gwetwa atia kana itora rigwetwa atia hetagwo ati ni handu njui wega piu rwathia kana acati rwathia ona ti cici kiaritha yego kiairathe hari irima hakuhi irima handu ho hetagwo irima kiairathe ni ageitheke rucine mheshimiwa itheka muno mheshimiwa Johnson Mukuha good morning turacokereria na ngatheti ya The Standard China urahia Nimekuwa nikitengeneza hii underpass for almost 3 years. The first time nilifagia hapo hivi
Sikukosa kutoa kama karatasi kaa gunia kaa 6 hivi. Yani ilikuwa tricky sana. Yani ukipita hapo ulikuwa ni ile tu kujifinyiria kama utaki kuenda kupita wapi huko kwa road, utaki kuvuka. Ningependa yenyewe ikue hata iko na lights. Juu yenyewe ikifika idhaa jioni, watu wengi sana wa access hii place. Sasa mimi ningeomba hivi, kama naweza kupewa ikiwa kazi, nikuwe nikifanya kazi hapa. Naweza kukujanga na ninafanya kama niko kazi bado. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. nĩ kahinda ga kũmũrĩka rũrĩrĩ tũgwĩka atĩa twĩta agĩkũyũ andũ mahoere bũrũri witũ na nĩgetha maũndũ marĩa mekuo moru matikae gũtũnina marĩa mekuo na marĩa megũka akorwo ndũrĩ na meciria mega ma gũteithia andũ na gũteithia rũrĩrĩ gũtikareke mũndũ ta ũcio akuhĩrĩrie warie cararũku megiĩ ũigĩrĩrĩki bũrũri-inĩ nĩkĩ gĩethagwo bũrũri-inĩ wa Kongo tabaya bendiru na thogora wa mũtu mataro ma kĩmũciĩ ciana ici nĩ iroigua ciĩna rights nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na thĩna baba ndoĩ gũkorwo baba nĩkĩ maitũ ndoĩ gũkorwo maitũ nĩkĩ tũthuthurie na tũthome megiĩ ũndũire wa mũgĩkũyũ ndanamba gũciarwo ndĩ mũkristiano ndambĩte gũciarwo ndĩ mũgĩkũyũ ngĩkũ kiuga Ngai nĩ kĩriga ndarĩ gĩthethwa ndarĩ gĩtina nyitanĩra na Michael Njenga na Nderitũ Waihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire harĩ uheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere dakika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35. Oho dakika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya ciringi 200 na kuna Nyuki Furaha Gardens dakika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni ciringi 300. Marihima ya more than hamwe na title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Josega tuturaga ithika haria hothe ori kamwe ratindake ina rwimbo rwaku te ofia ate thiuke umaga ailini watata aru Madoko na Josega tuturathio ugeithika muno my brother nikiga tumarwimbo ni heri boromoro hendi morwimbo rukaga meciria ini ukarigwo ni ki no nikiga tumaweciria ru video rwakira rugiuka meciria ni makwa ngaigwa thiuke umaga aya tingire gatheti ya The Standard good man kurati kamuthenya wa ira ri kana kwena kindu gikoretwo kukirageria gutindikiririo ni mwena wa mung'ethaniro kigi horo wa mirurungano taru muthenya wa ira kuria mwena wa Nyanza mwena Githumo ni he andu kurari na andu marokaniriire marathire marathararia mucemanio rari wa thirikari na marathukangia indo riu ni kurarigwo guguthia atia riu ri atongoria President William Ruto na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ni moretio maikare thi maitikire kwaraniria mugambo ucio wikitio ni Reverend Canon Chris Kenyanjui wa Kamau ndamuririkana uria wa NCCK akauga gitwe gyo tongoria na kwaraniria korwo no metikire kwaraniria tondu akenya matirenda mirurungano eno akenya matirenda ngui akenya turenda thayo na kindu kimwe kirangenia mafitha borithi marareka andu amekera mekwenda no taru haha haria marugamite ndirona nginya maramakuhiriria tene ni ungiakuhiriria borithi umwe rotage na kiara eke inde mwira mugacokagiria ngatho gatiba eno twinayo tondu ni hotithĩtie maundu ta maya gukorwo magĩkĩka constitution ino njeru ni njega Ngai atuturie nayo niyo giteire
aya makahota kung'ethanĩra na borithi Njoroge. Ndirona harĩa marugamĩte maabitha borithi mena nginya mĩũthĩ no matingĩmagũtha mahutia nĩ gatiba tondũ horo wa kũrũrũngana rĩ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ na nĩ kĩhoto kĩgitĩre nĩ gatiba ya bũrũri. Rĩu hau nĩho tũrĩ atĩ gatiba nĩ kũgirĩ tarũo no ũngĩigua wagio mũno wenda gũthiĩ handũ ha thirikari no nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ kaba kwandĩka petition yũkaga wega mũno no ũmĩgererie njĩra iria ciagĩrĩire. No ũngĩigua ũgũthiĩ harĩa nja wa mbunge wĩtugutanie ũtinde hau ndũrĩ mũndũ ndũgathũkie kĩndũ kĩa mũndũ ndũkagiria andũ arĩa angĩ mathiĩ mĩhang'o yao nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ watho. Rĩu President William Ruto nĩ araikirie mũgambo ira arauga atĩrĩrĩ ũtaũrĩre maitũ ndoĩ gĩthũngũ. We must tell my good friend Raila Odinga enough is enough. No nginya twĩre mũrata wakwa gwĩtwo Raila Odinga atĩ ciaigana nĩ ciaigana. You cannot ndũngĩhota continue to blackmail the country. Ndũngĩtũra hahũraga bũrũri ndũngĩtũra makagia bũrũri ndũngĩtũra ku blackmail nĩ kũhahũra na kwenderia guoya thirikari. Rĩu Njoroge witũ rĩ mĩena ĩno yerĩ tũrerwo ĩkĩrĩte mĩhũra matũ gũtirĩ mwana ũraigua ũrĩa ũngĩ. Wathiĩ Kopio wa Ndai rĩ nĩwe mũtongoria wa arĩa anini kũrĩa mbunge ya bũrũri rĩ arauga mũgithi wa maandamano nĩ mũkũũru mũkururo nĩ mũcore na gũtirĩ gũcoka na thutha. Jumatatũ nĩ maandamano na nĩ mũronire Gĩthumo ira nyanake igũthiĩ iruga-inĩ rĩa cikaharagania iruga rĩene makare ũrĩa mekwenda yani makeka ũrĩa mekwa rĩrĩa makĩrĩ kuo no mwakuĩte gathaburia karĩa nona kanyamũ gaka ka irio gakorwo kaigĩrĩirwo kahihagio na mwaki nĩgetha andũ matahĩrie irio arĩire gathira acoke agakua hakuhĩ nginya kamwaki kau. Rĩu hau nĩ kũhĩtia nona rĩu hau nĩ kũhe nona rĩu hau nĩ marahĩtia. Haya mũndũ ũgwĩtwo Joseph Owino nĩ ũmwe arĩa mararĩ maandamano-inĩ macio aruga atĩrĩrĩ tũraandamanaga tondũ ũtũũro wĩna goro tũtingĩthiĩ na mbere na gũkira indo cina goro nĩkĩo mareka maandamano. Page 3 nĩ ndona warũgama ho Lokasa ya Bongo mũndũ wĩtwo Lokasa ya Bongo no gĩthikĩria aini aingĩ arĩa othe me ngumo rĩ nĩ mamũgwetaga mũno na mamwĩtaga the money man. The money man Lokasa ya Bongo gũtirĩ mũndũ wĩkũhũra gita ya rhythm one of the finest naigua one of the finest guitarist wa rumba aciarwo rĩ etirwo Dennis Kasia Lokasa na aciarĩirwo Congo Kinshasa 1946 was born in 1946. Lokasa ya Bongo rĩ arakwĩrĩire kũrĩa America na ararĩ mũrwaru kũrĩa aragĩire na stroke anahũrĩra andũ gita andũ me ngumo nake nĩ ainĩte nyĩmbo ciake nini no ti nyingĩ mũno ta ũrĩa anahũrĩra gita tondũ nĩ ahũragĩra mũndũ gwĩtwo rĩrĩ ajirie kũhũrĩra gita ta mũndũ gwĩtwo Tabule Rochero Tabule Rochero kuratuĩka he is one of the best guitar talents in Africa. Yes gũtirĩ mũndũ nĩ ũmwe wa arĩa moĩ kũhũra gita mũno gũkũ Africa anaina na andũ maretwo Sukus nona Suku Stars acio no menya muziki wambĩrĩria kũrĩa kĩrĩa rĩ tarĩu yetagwo Sukus Techno Sukus yũkĩte nginya ĩkĩamba kũgwagwa thĩ gwoka Franco Lobolonzo Bakiadi na system tũmĩtaga andũ arĩa marũmagĩrĩra rumba no makwĩre mũndũ gwĩtwo tagwatio wa Nzele nona he mũndũ tũmĩtaga system ndarikana rĩtwa rĩa Madilu nona mokire mage na Jose Kiambukuta mokire makĩgũithagũithia level ya wini nona tene ũrĩa andũ madansaga makĩinaga macokire makĩni slow down ĩgĩtuĩka rumba is one of the best genres cia gũkũ Africa iria ciũĩkaine rĩu nĩ aragĩkuire na akua kahinda ka mĩeri 3 tũririkana he mũndũ ũngĩ ũrakuire o bado wa kũrĩa Congo ĩtagwo Chalamwana nĩ mũmĩtaga Chalamwana na Congo capital yao ĩtagwo atĩa DRC ndĩtagwo Kinshasa Ruma mita Kinshasa. Rĩu ũyũ no gũtwo rĩu nĩ kũrarigwo rĩu andũ a rumba nĩ maragwo matigĩtwo nĩ ngũthi cia wĩini kahinda nĩ ka mĩeri 3 na nĩ Congo kwĩ mathaa maita merĩ Congo nĩ bũrũri mũnene mũno Eastern Congo na Western Congo rĩ he kũmwe kwa thutha hanini ndidathiĩ Congo ndidathiĩ DRC Congo no nĩ njiguaga atĩrĩrĩ bũrũri mũnene mũno kuma haha Goma haha kũrigania na Goma haha Tanzania na kũrigania na Rwanda na Burundi hau ũguo ũthiĩ nginya mkoa wa Ituri kũrĩa rũgongo biũ ũthiĩ nginya rĩrĩ ũthiĩ nginya arafu nona rũĩ rũrũ nĩruo rũgayanĩtie Kinshasa gayanĩtio na Brazzaville nĩ rũĩ tu he documentary nderoragĩra ya BBC matwĩraga Congo River no he Africa thitima
ona ndirakiguite uhoro cio ndira explore rwero tu no ruhe ithu othe Africa thitima na bũrũri mũtongu mũno nĩ kuraga mũno tondũ kwĩrĩra rĩega mũno rĩa mbura kũhana kĩnarĩ ona kĩnarĩ harĩa hakoo hahana harĩa kĩnarĩ Kongo kũhana ũguo ti handũ homũ nĩ ngwĩraga Kongo aini acia Kongo rĩ tarĩ ũcio wetagwo Franco Lobolo makiandire nĩ macindanagĩra popularity na Kukua Baza wamwita Mobutu Sese Seko Kukua Zebanga Kukua Zebanga ati gwatuĩka nĩ waugĩrĩrio mũno nginya ũkohwo nginya tondũ Kukua Zebanga nĩ wagĩrĩirwo kugĩrĩrio kwanja rũcio Franco nginya akĩina rwĩmbo rwa kũgathĩrĩria Mobutu nginya rwĩtagwo Kadida na Biso but he died like a dog page 5 atigire athĩnia bũrũri wao SACCOs nĩ irerwo atĩrĩrĩ are you a member of any SACCO yes tega gũtũigue Minister wa Cooperatives areto Simon Chelugui aroiga SACCOs rĩ itige ũhoro wa kũhe members dividend cigũrũ instead SACCOs rĩ ciheage member loan na interest ĩthĩ handũ hoheo dividend na nĩ ndĩ tũraheo dividends nĩ igũka handũ heo dividend ya igũrũ rĩ muheo dividend nini no ũgĩthi kuoya loan rĩ ũkarĩha na interest nini correct that's true iyo nĩ kĩndũ ingĩ support yo nani ati wathi kuoya loan gwa SACCO na nino nyende Kamau ũhoro wa maroni thaici loan rũkinyĩte na kĩ rwĩna interest ĩrĩkũ ndumenyaga tondu Kamau uthiaga woya loan uthiaga woya loan ndirwa SACCO rukinyagia na interest yake no uthia kuoya loan ukerwo atiriri ati anga reducing balance thaici bengi cira nyingĩ ciĩ harĩa 18% na 18% tondu riri Kamau woyaga ciringi 1,000 thirũ kĩage ũkĩrĩha na 18% nĩkĩ nĩ kuga 1,000 ũcokie na ciringi 180 ciringi 180 ukoraga tiguo kariha gwacokia na ciagirire ni nyendaga riri ni ona ingenda loan rukerwo atiriri anga woya ciringi 1,000 na ũgacokia na 10% ugacokia na 100 na hatigana rĩmwe one haya no rĩu he handũ hangĩ aroiga atĩrĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo Simon Chelugui SACCOs rĩ cianjie mĩako ya nyũmba tondũ kwĩna ũnyihu wa nyũmba makĩria ma milioni 1,800,000 thirikari no ihotire gwaka nyũmba 200,000 o mwaka yet tũrendwo nyũmba milioni 2 koguo nginya kaida ka mĩaka 10 thirikari ndĩngĩhota gũkorwo gũkora yakĩte nyũmba na ũmenya andũ no maraciarana rĩu akoiga atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a SACCOs rĩ mwanji ũhoro ũyũ wa gwaka manyũmba hau niĩ nĩ ngũrega mangĩthi make atĩrĩrĩ thirikari ndĩraka affordable housings thirikari ĩgĩka affordable housing rĩ SACCO ĩgathiĩ ĩkalobe tondu kaingĩ SACCO no kore kwĩna ma-engineer SACCO no kore kwĩna mĩako kwĩna andũ angĩ magĩka ũndũ ũngĩ SACCO nĩ kuga atĩa kiugo SACCO saving and credit good savings and credits not savings and construction tondu kaingĩ twanona andũ angĩ manjĩrĩria ku deviate kuma ũrĩa mekaga SACCO ĩkaringa thĩ thaici ũngĩnjĩra atĩ niĩ SACCO yakwa twanjie gwaka niĩ no ngume ĩyo SACCO tondu SACCO yakwa nĩ savings and credit not savings and construction haya SACCO nĩ gĩiki atĩrĩ nĩkĩ diversify tondu SACCO ĩrutaga kũmbe cia gũkũrĩha dividends Kamau nĩ iria tũigithagia cia kombwo maciaro macio aiko nyũmba ĩna return high gũkĩra gũkombithia andũ rĩ SACCO ndĩgĩcenjio rĩtwa rĩrĩ savings and construction ndĩgwĩtwo construction rĩtwa investment koguo SACCO no kwĩrwo atĩrĩrĩ andũ arĩa me members a SACCO rĩ through minutes rĩ morio can we use our money for investment niĩ ngakorwo ndĩ wa mbere kuga no tondu ũcio tiguo wĩra wa SACCO ĩyo SACCO nĩ tũige tũkombe tũthi page 10 nĩ tũkombete biũ Njoroge kũrĩa kwa digital page 11 nona kwa digital tuoire maroni nĩ tũkinyĩtie cigana bilioni 500 twĩna mathirĩ ma kambuni iria cikombithagia mitandao-inĩ kũhũthĩra mitandao makĩria ma ciringi bilioni 500 nĩ tuoete na thimũ ũhoro ũyũ wahithũrio ira tondũ akombithania aya rĩ nĩ marathondekire kĩama nĩ kĩega mena kĩama kĩao akombithia mena ka WhatsApp group maretwo rĩrĩ maretwo Digital Financial Services Association of Kenya DFSAK amenya no megũtunya bengi kĩndũ yes bilioni 500 korwo cingĩrĩ bengi tarĩu thaici no ũngĩenda karũni akĩrwo kũhutia haha ona ndogatũ message tu twao ũgekĩrĩrwo kĩrĩa wĩna ka logbook wĩna ga title wĩna ga salary wĩ mũhũtu wĩ mũharu ukagucia na thimũ
na nä njä ra hå thå må no tondå thikå ici gå tiä gå thiä kwara raini bengi gå tirä kå yå ria maratathi mä kwä kå na gå tiä må ndå å kå menya gå tiä må ndå å kå menya wä må kombu kä ndå ta u tha ici no å gucie na tå tingä menya twä haha nä njega na ti njega no nacio å ngä korwo ndå ramenya kä rä a å rakuä ra atä wathiä gwä ka tarä ndå ngä thiä kä rabu bypass Kamau na ti ndemano ndiratama må ndå ciakinya thaa inya wä igue nä gacika gwä tagwo gå cika njiguaga maigaga nä gacika warora ũkona ndũrĩ kĩmwe kĩmwe woyaga thimũ ũgakomba akĩrĩ ciaku ũgakomba nĩ akĩrĩ mbia ciaku Saturday rũcinĩ ũkĩinũka rĩ kana kaingĩ andũ mathiaga Friday agacoka hĩndĩ ĩrĩa wanjirie waima ngogo yo nũ ũkaga nĩ wa jiko wa gĩtonga hĩndĩ ya kĩgoco rũriĩ-inĩ nĩguo ũrang'oa hwaĩ-inĩ ũtarĩ kĩndũ ũgakinya nderi twakĩrĩkia thaa wĩna tũmaĩ ũtarĩ ona kĩ na ũkombete na nĩ ũkombete so people should be very careful ũgĩkomba ukorwo urakomba ukimenya niki urathi gwika na mbeca icio ndukanakombe utari na uria urathi gwika na ngiko ni undu urenda gwika na reke undu ucio ukorwo ni wa baida na ndirerirwa ngo ni gukomba ngo kwendaga gwika undu na 5,000 ti ukomba 6 ti ukomba 8 komba 5 na tambe uyuri atiriri undu ucio urenda gwika ri no weterere taru tuge urenda ukomba ugure thimu no wikare wiki mutari na thimu ukorwo warihwo handu uraruta wira nigetha ugure thimu hena njira ingi hena no weterere can it wait undu ucio no weterere no nginyagia ukombe ni murimu ni cira ni kiki kirakomberwo mbeca taru no ukombe ugure ngari ya gwikua urekuo githiko uguku wira-ini tukuonaga haria neci muragura thiko ici iriku no we nayo Prado eretwo atia ino ndiramuona nayo mahoya mau ngai aromaigua na ndikanakorwo yathire Felician Kafuga-rĩ page 12 uno oragithirie andu Rwanda rĩrĩa mũigua andũ milioni 1 moraganire Rwanda Wahutu na Watutsi ni uyu Felician Kabuga ndigwa cirake nĩ ũraremete gũkikofu nĩ ũndũ wa dementia kwĩriganĩrithia kwĩriganĩrwo ndĩ nĩ mũkũrũ ena mĩaka igana nĩ ohuo uno oragithirie andũ Rwanda Njoroge ena mĩaka igana anganaite mũkũrũ uyu niwe wagerithirie ngero bũrũri wa Rwanda niguo gũtuĩkaga nĩ ndarĩ aragĩtuĩrwo niwe ni uyu Kabuga akoragwo na radio ciake etaga andũ nyenje cockroach eraga andũ ao moe maru uyu theca maitho make na mbairo uyu Felician Kabuga na nĩ agũrĩte indo gũkũ gwitũ Kabuga uyu haya uyu orite miaka 26 no nĩ anyitirwo kuria Faranja eventually na riu nĩ ekũrũtũnga ona ena dementia eterera okire uko akiguragura toindo na mbia cia kũraga andũ was he a financial kana arathitangirwo ki masterminding nĩ wagereire nĩ waguraga maruhiũ ona niguo ngathĩti irandĩkwo the man accused of masterminding yes niwe wang'eithirie andũ Rwanda uyu Kabuga acoka akora na njigua gũkũ Nairobi agũrĩte mĩciĩ ena indo nyingĩ mũno na mbia cia thakame mbia ina thakame why utongo ũyũ ũyũ wake why kill people nĩgetha ũtonge why wĩte thakame nĩgetha wĩragwo atĩ we nĩwe mwene why how much is enough I don't know but why kuraga andu yani ugaikara thi ugathugunda uria andu mekuragwo nigetha ukarigia na thĩ ĩno kana nona kĩrĩa kĩragio how much is enough why nikio ngeheo ũiganĩre no muoyo wa Ngai tũrĩkie na page nĩ ũrĩ wathiĩ Taita Taveta no ngakũgera na nĩ kwega mũigĩrĩre Taita nĩ kũroka wega ithe turere kwĩna minerals page 22 na menye kwĩ rũrĩrĩ rwĩtagwo Taita na kwĩ rũrĩrĩ rwĩtagwo Taveta na nĩ kwega nĩ matũrenda ciana itũ mũigĩrĩre Taita na ũnyite ũrĩa ndakwĩra Njoroge tũigĩrĩre Taita na menye ndĩronire nginya kwĩna rĩrĩ kwĩna mahiga ma goro kwĩna minerals na nĩ gũkũraga irio ona kũrĩ marĩ Taita rĩ nĩ biũ Taita na nĩ tũiguanaga nao wa Taita wa Taita mwĩtĩkĩre muona kanyamu na hau mutago maketa wa Dawida muona kanyamu na hau ri na hau Taita ri haroka wega muno
wa Taita tondu ngukura twana hau tu maonea ona kanyamu igirira na hau page 22 tulikie nigetha tuthikire Nyaga Muheshi wa Murango ni okari riu thirikari ri irahurira U-turn highway ni atia ni ragiritie iria ria mutu riuke guku no ni rahurire U-turn no imagine we super highway kahura ke U-turn about turn ukagarura murawo rimwe uguo niguo thirikari irekire na irauga iria ria mutu riuke riu nie ndiwe iria rito Nyandarua kura tugutwara na tariu uguo kwaura iria ni rikuingiha no thirikari ni yatekerie iria ria mutu riume Uganda na Tanzania ate tondu Muganda ni aranegenete akauga ni ekwirihiria naki riu iria ria mutu Njoroge ritekerio riyure guku ithu aria tukamaga ri tuhe rito ngui thina wa iria riria mutu kuringana what I understand kana dana igwa ni riragiritio no ni riretekerio riu ni riguka iria riria mutu tuika riukaga rigacoka rigekirwo mai rigekirwo bagiti rikendio guku riga compete na iria ritu iria ria mutu riagirire guka go supplement hindi ria ritu ria thira ri kana ri nini twanyua ritu ni ria thira rutukera neighbor turehere no tutingetie iria Uganda tutanyuite ritu ati Uganda riga ni ekwirihiria araugite ni ekwirihiria ati to ni ero ndakarehiria guku ria mutu riu ngarigu ekwirihiria ri nena ki Uganda kwa ciringi yake ni uria ithi tarugathiti tauni yao city yao ni ta ona tarugathiti ne kiuma ciringi 60 guku ri ni Uganda ima atia 2,700 igua mbeca kwaga bata Uganda ukigura bandari ya mutu no uthire na mbia na kiondo ona ndungicikua ni ura kiria riu no igwa ati ni mekwirihiria ati tondu Kenya ni ya bani iria riu thirikari turiragura guoyo ucio etekeria iria ria mutu riuke ria githungurire thiku very good question marauga niki riu igwa ati aruga ni ekwirihiria what is the reason uyu ni ekwirihiria ogwo tu riu turetigira Muganda ndakerihirie we ask those questions tondu riu menye nona mbura ni yanjia kura mbura ikwajia kura menye mahuti ni maingiha iria ni rigucoka ritu ria kawaida at normal levels in antis turekeria hau good riu ndukera kathikire Nyaga no ni tena nini na turekeria hau na ndona ndingi muno matwandikira no tungiahutia riri BD Business Daily tuone dora o page ya mbere tu Njoroge tutanathi kuri acio makwandikira tuikie ritho dora tondu dora ni yorehete ruo ruru dora ri dora imwe irenda ciringi 100 page no ya mbere ya gatheti ya gatheti ya Business Daily yes dora imwe irenda ciringi 100 ria 45 tutire twakinya ha kuma Ngai ombire thi nigua $145 per unit haya beca ni ciendagio mucenjania wa bia ri kuria forex ri aragura we aragura 135 kuria aramiruta nginya ciringi 138 nowe wathi kumeo nigetha ugure murigo ri arakunengera na ciringi 141 nginya 146 forex makigura maguraga raithi muno no makikwenderio nuo ciguraga ku taruka tondu ndanaruta wira wa mitumba ri nona nguo icio cia mitumba okay mukihingura mwakoraga $. Tati maingiri gwakora $10 $20 $10 thaici ni riri $10 thaici wina ngiri 14 na matano $10 na nyingi $10 ni ngiri 1,450 riu ugakora $10 kana $20 wathie ri hindi ya ciaima ciringi 80 kana 90 yes wathie ri ugakimakora makacigura no ru ungikorwo ungihitia ukorwo ni wathi kugura ati umana ciringi ukwendaga $. Ai na ndiko ndirega ndu kwibia muno kwa forex niguo ungiaria na andu aria mekaga uguo hau niho mathondekagira mbeca nikio uragia atiri rwanegera mundu ngirigana rimwe gutrade gwa forex agakuheaga ngiri 20 mweri kana ngiri 20 wiki ni wira ucio makoma ni forex koguo akigura ri ni aramenya uria kumigura na ni aramenya ni arata ku anticipate demand yayo ri gukorwo iguru taru mundu amenyete waciretio agitio agichiga ri mundu ucio ru ni hindi ona mundu wina kwe andu makao na dollar accounts mundu waigite dollar account ni yake akaiga $1,000 ri thaici na ngiri 450 aya kogo no twikage uguo ugathi account ukauga cigo $. Ngithifegi yaku ri ngithifegi yaku mundu etikiririo kuhingura dollar account ndigakihingura ya ciringi ni ukona ciringi no korwo na dollar account ni tumwe no riu na ciringi riu dollar account kireteithagiria mundu ri wallet ndikona mbeca nyingi
no niko edito ndikona ndora ngiri igiri wallet-inĩ yaku ri ni ciringi twari horo wa ciringi 300 atiriri tari mundu tuga waigete milioni 1 ya Kenya shilling account ithe ndora ngiri 1 ti ngiri 145 twire tu tugana ri wena ta ciringi ngiri igiri cia Kenya ri iria ni ciringi ndora ngiri igiri hakuhi 300 ri awajohegio nditaro tarora hau mwena-ini hau handikitwo KCB cut dividends by a third as profit hits 40 billion. KCB profit hit 40 billion. Profit. Thank you. Faida ya guthabia cigana profit faida ya fegio 40 billion. Jerry wa ujihajira niko kwatanu niko kwatanie niko nyitanu keturekeria hau turekeria hau ambe tige nitwagethio ni mheshimiwa Ruth Waithera